Niwe kaya gekwenda no lage kinya mundu akue nigetha woyo tongocio magicoka mathina maria mari namo makianjia kuriganio magitaha indo thoma magitaha indo iria ciothe ciarĩ kambĩ-inĩ ciao. Nake Daudi akĩoya mũtwe wa ngũri nake Daudi akĩoya mũtwe wa ngũri akĩũtwara Jerusalemu. No indo cia Goliathi cia mbara agĩciga ũnyitĩtwo gatumba akĩambata naguo aũnyitaga taki no nyitaga gacuo akĩambata naguo itũũra rĩa Jehova kũrĩa Jerusalemu kũrĩa matũrĩambata nao itũũra-inĩ rĩa Ngai acio matũconorithirie acio marĩa tũtarĩ hinya ũkwenda baitira Ngai tondũ itũũra-inĩ rĩa Ngai nĩ kũrĩ andũ megũtwarwo magũrũ mũndũ igũrũ nĩgetha monekane ũrĩa macambithirie ũhoro no tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai Ngai witũ ndagatũhotanĩra Ngai witũ ndakagũtũhotanĩra. No indo cia Goliathi cia mbara agĩciga hema-inĩ yake. Eni ona indo icio wĩna cio ukiri andũ mena indo ciaku cia mbara na magĩrĩirwo gũicokia na ihenya. Eni nĩmaicokie by fire nĩmaicokie magĩtahĩra indo nyingĩ no reke tũkinyie ũhoro ũcio magĩtaha indo nyingĩ kĩrĩa gĩothe mendaga ngari mendaga mbarathi mendaga magĩtaha woi makĩrĩha mĩnoga yao ya gũteng'eria andũ Mũfilisti makĩrĩha na indo ciothe iria njega kinya Daudi akĩgwĩra ho koguo kwĩra ũngĩruta makererio igoti kuma mũthenya ũcio makererio igoti gũgĩtuĩka rĩu riboti andũ arĩa mekĩte ũguo kweheria kĩmondo gĩkĩ gĩtaruaga andũ arĩa mataruaga mũtumia nĩ free of narĩo igoti na nĩguo igoti nĩrĩnenegenagia mheshimiwa ũguo tũgatũmĩrwo KRA hĩndĩ ĩyo ĩkĩrwo kwa mũndũ ũcio kũrogĩa andũ mangĩhũthĩka matũmĩkage gũgũkanĩria tondũ ũthamaki wa Ngai wagĩ hamwe nawe ndarĩ kũndũ ũtangĩthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Sababu Ngai atarĩ gũkũ wĩ thutha nĩ ũru. Amen. Reke tũkinyie hau karaini Ngai arotũma arĩa mena indo citũ ciambĩrĩria gũcoka arĩa mena indo citũ ciambĩrĩria gũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matahire indo citũ arĩa matũtunyire indo citũ ona arĩa matũthinĩkanirie tondũ marĩ na hinya mũno makiuga tũtigatũria makiuga tũtikarũgama makiuga maũndũ matikagĩra ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthiĩ tũkĩrogotaga kĩrĩa twatunyirwo nĩ thũ nĩ kũrogota gũkũnja ciaigana gũtha mũhuko ũkarogota ciaigana ũkagũtha. Tũmenya kwĩna indo citũ mũno ciĩna andũ na tũtirabatara kũng'ang'ana mũno tũirabatara o imakio ciũrĩ makiũra maigua maruru menagwa makiuga kavanguza mayoro kũrogĩa kuona marurume thũ ciaku cianjia kũũra acio matagũtambũraga arĩa manyitĩte kĩrathimo gĩaku nĩ kũrogĩa na kuona marurume na mambĩrĩria kũũra twaiga mambĩrĩria kũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ ĩyo nĩ yambĩrĩria kũũra mathĩna mau mambĩrĩria kũũra
kwĩgwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩhĩtio mũno nĩgetha Karangũ akorwo akinya. Wahũra nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ nĩ ta ithuĩ tũtietagĩrĩra twanĩrĩte nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ. Ndamũrire kũna gĩni ithuĩ gũkũndũ tũrathiĩ. Rĩu korwo andũ mothe a kanitha nĩ megũkĩte ndona wona no ta tũkĩigana agĩkorwo ndĩ kanitha rĩ kwĩ kũndũ tũrathiĩ rĩu na wamwe arĩa majoinĩte kanitha aigua nao nĩ mambire gĩthomo mũtici mokire maga andũ maiga mambagĩrĩrie kanitha kamũira tũkinye. Rĩu taũni kwĩna gĩkũru kĩngĩ ndakĩmera gĩikarĩ iga hau andũ moka rĩ na ndamera mũgĩtie kinya mũhothi. Rĩu ndaigua rĩu thĩna nĩ ũrĩa ũkũhunjia mũndũ ũrahunjia ndagĩka inya agaikara thĩ akarĩ ũcio ũngĩ. Nĩguo rĩu mũragũtĩra kanitha ti wega. Asanti. Nĩngwenda hau ũrĩ aba ũrũgame na igũrũ. Ndienda twambe tũhoe na Bishop ngũtĩa mũno tondũ wakĩhunjirie mbere yakwa, ngũtĩa maguta maku. Nĩ ndĩrenda ihoya rĩrĩ andũ aya nĩ maikarĩte na kĩgũtha mũno na nĩ mahiũrĩtie mũno no nĩ maremetwo kũrekereria metirĩ hinya wa kũrekereria na ihoya ũcoke ũrĩnyitithanie nĩgetha Karangũ akorwo akinya. Arĩa maneanaga mbaca maneane tũrute gĩcunjĩ gĩkũmi tũrute mũhothi tũhoere nĩ ndungata tũnyitanithĩtie maũndũ macio mothe. Mũhothi wenda ũnyitithanie ona no ũgĩ atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩu rĩ ndigũgĩtua mũhothi reke kĩndũ kĩu ndĩkĩnyite gĩ kĩndũ kĩbatithie kĩbatithie ũrĩa ũkwenda kĩbatithie na mathĩna maku kĩbatithie maũndũ marĩa ũragerera tũkaragwo nĩ kũingĩra raingĩra kĩbatithie ũrĩa mũhothi ũkũhota kĩbatithie nyita ndũgagetwe mũhothi no kĩnyite tũrĩa tondũ nĩ njũĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Amen. Nyita ũcoke ũrũgame tondũ ndĩrenda tũhoere. Nyita ndĩrenda ũkĩnyita nĩ guoko kũrĩ nĩo kwenda namba nĩ njũĩ kũrĩa ndaigua na mũhothi matanakĩruta na kĩrĩa arĩa matũmaga nĩmagire amahaire paybill wewe kwenda kuruta wewe kwenda kuruta kũhĩtũkĩra thimũ ngĩũkora na mbeo thikĩrĩria wega paybill ũthi harĩa paybill 247 maita merĩ account number 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson. Na ndũkareke igongona rĩrĩ rĩkũre oro ũguo. Kiugo kĩu gĩa gũkenia na ũgirĩria na wacanjamũka ndũkareke kiure. He mũndũ ũkwendaga mbaca na hau harĩ ũngĩ wambe menya tũrĩ o kanitha-inĩ ndũgatwĩtĩre twĩ kanitha oya guoko nengera no thangi ngero ũcio na ihenya tũthi na ihenya nĩndĩrakena mũno nĩ ndungata cia Ngai kuona ci hao ngaigua na mũna Ngai na hinya nĩ mũrata wakwa nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Thengi rĩngĩ na mũno rĩmwe rĩkangiai kũheana mbaca haya nyita kĩu wĩna kĩo okorwo watũma na thimũ nyita thimũ yaku oya na igũrũ tũhoere. Thank you Reverend Date, Reverend Maina na mũrata wa mĩaka mĩingĩ kĩgongona na ndungata cia Ngai inyuothe mũrĩega. Tagwo Apostle John Gĩtahi Matindi, the man of God who sat before you. I know him almost like 30 years, 28 or 30 years then. Tũrĩ andũ methi ũguo mwaigua
Ikwenda kwamba kuga undu ungi rorocio murigaini mwire ni hindi ya thama, mwire ni hindi ya restoration. Na thiini wa restoration ni Reverend he kiugo kingitwaragia uhoro wakio gitagwo restitution. For those who understand what a restitution is, restitution ni gucokerio kindu, Reverend Gerard, kina higher value ukira ugo watunyitwo. Nitwanyitana ugo okorwo he mundu wikarite thi utari mukuru muno, tiga hi mundu mukuru mwire arugame munyite guoko ugo rugame nake umwire this is a very serious service. Mwire restitution is a higher value than restoration. Tondu ni gucokerio kindu kina grace eiguru ya riria worirwo nikio. Inatho wando konega front watunyitwo ngai agakone igiri okone mundu ina thire waku wa 50 kana 100 agitua gucokeria kwira ona ni ndiramenya ni cikarite muno ndenda gucokeria cio 130 mau nemo maguta ma guthie na inywe kuma. Biro gatiriri Daudi ethire mahiga matano, and 5 is the number of grace. Somebody understand this? 5 is the number of grace. No higa riria yaroire to hinya wake riari just only one. So tell your neighbor, we are on a very serious mission. Mwire kwi grace iracera kanitha-ini wa Mwathani na ndurabatara hinya waku haha. It is the grace to raise you up a standard. Isaiah 59 verse number 19 says, when enemy attack like a flood, the spirit of the sovereign Lord will raise you up a standard against the enemy. Ati the egigo katamu igoro wa mai roho wa Ngai ni agakwea na igoro riatho iyo. Look at your neighbor. Mwire dihano ria gohana gagingira guku na dikuma guku oria njukire na ndirarekia mwaka oria ndambiriirie. Come on, hallelujah! Somebody say fire, somebody say anointing, somebody say revival. Hey, say revival, somebody say revival. Modo manega oriokio. Hey, itana imoko no korona le kindu makava be hingurie maitho wa njora. Wire mundu please ndeithia na sadaka. Tondu sadaka ya umuthi ni igongona tutingithamia kanitha urike na we gutigare muturire waku mutingiaru. Understand ngai atu akuruta ciana cia Israeli tigani amwe mathire ngoro ciao tigo muigaga igikana njira-ini no Ngai ni akinyirie matigari. Gutire mundu wa Israeli warutirwo na marutirwo na igongona. Riu ningi makiingira Kanani. Joshua iwo eno ni njira iria tukuhuthira. Athinjiri ni mathie na ithanduku ria Maathani na muige mikono ngiri na makirwo o niguo murikire ni twaheo murikire ni Ngai gaka. Uri cio murigaini wina kindu arakwira atia ina mioyo waku no aga kuhinga maitho. I want to pray. Neshuo cia gututhamia twonirio ni Mwathani guthera nyuria ugwithamba na ciugo cia Mwathani athie guthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani maguta matarito nyo Yeah.
Gaimana ina wote wewe watu shiari na uhoro waku mutheru wewe moira mwihokeku wewe wakwihokwo tene na tene nitwoka mbere yaku magaine maya muthenya-ini uyu waheanire giikaro giki gitanitio gigetwo Blue Springs Ngai nigukenetie nigetha wone wega we ndungata yaku Reverend maguta na hinya na uhoti wa gugwakira nyumba ni andu aingi Ngai witu manahunjia uhoro uyu no matione na kahinya kanini ga gugwakira handu no hari ndungata ino undu ni gukenetie Ngai witu kamakinya hau makinyetie mucemanio na ungano uyu ukoragwo nja Nairobi na ni utorete magiterete uria wagitirire Jakubu aterani arutira wira na kanwa gake ni aragiara mbere arabani akemera ciugo ici ate Jehova Ngai atorete hamwe nanie na endelea kwara muno ni agitagira ona utuko wako hamwe nanie na ndarereke korio na kamwe gaku kore na karia koraga ni ndakarehaga wihokeku waku kuri Jakubu ona Isaka ona Ibrahimu na riu na ndungata ino yaku nimioe miaka miingi gatagati-ini ka maundu maria monagwo ni andu wihokeku waku no urukie ati ni gugukenetie ake giikaro gia guguthathehagia ni gugukenetie Ngai na tondu maturite riũa-ini handu magagagio ni borithi makagagio ni kanjo no ni umuhandite na gikundi giki ke haha na aria matari hamwe na ithuĩ haha muthenya wao mothe tumotwike kiririkano ati Ngai ni uguthia hamwe na ithuĩ ati Ngai ni ugutuma nyumba iyo irikirire ati Ngai ni ukumigamia ikurehagira riri ndungata ciaku Ngai tha witu cia kũrinu kwanario maundu maingi tetiathomu atiwe gwikira atigeithanagia ni andu aritu matari kindu but look upon your servant ni atumite kanitha waku ehererio kinyararano turagweta millions of money ona iria itigarite Ngai undu uyu ni ukurehera ugoci-we undu uyu ukurehera ugoci-we undu uyu gwikika ukurehera ugoci mundu wothe hamwe na aria makwambia tha ici ugu stretch forth his hand aheane ari mugeni wa gitio ona uria ukuga na ngoro ni ndatuika mugeni ona aria makugira ona-ini twatuika ageni ona aria magutuma icunjĩ ciao mekuraya manyitithania hamwe na ithuĩ undu uyu witikirike kuri we tugithie kugena Exodus ino
yatirikoria thuri ne mureke mutwe ndayukiraga rucini akanyara yakare akai akanyara rorere rurafime leo ndare na inyareke leo ndare na uhoti leo ndagetemeria mbuto ya andu akai leo ndare maumagirira kumamakia ena mahinya na nguo ciake ni atwetwo kindu watoho ritwa-ini ria Jesu Kristo tugeka undu uyu na igare watwira ria utugi waku turenda gwitikaniria hamwe atone ithuĩ nĩ ũgũtũhe thama. Shalababo shalababo si shalababo kwĩna andũ mena mathirĩ ndũkareke mahinga mwaka kwĩna andũ magĩra mao nĩ magũrũ ndũkareke moneke njega ĩtia nyũmba yaku ĩmatitherĩtio nĩ thakame githĩ tuo mamĩranĩtie nawe ndukareke nyũmba ciao hingwo ndukareke matahwo ũtonga wao ndukareke matahwo indo ciao nĩtwarũgamia mũthiro nĩtwarũgamia ũici nĩtwarũgamia ũhahami nĩtwarũgamia haicaki nĩtwarũgamia tharĩkĩra ona iria turona bũrũri-inĩ ũyũ twacirũgamia rĩu twarutania maũndũ mothe nĩgetha moneke wazi na kũmenyeke atĩrĩ Jehova nĩ wega Ngai witũ tukĩrĩkia na tukĩruta igongona rĩa ũmũthĩ rĩtĩkĩre tu atĩ Goliathũ ndakoneka rĩngĩ atĩ Goliathũ ndakarũgama mbere itũ rĩngĩ na twathiĩ tũtigacoke moko matheri na tũkiuma gũkũ tũtikoime moko matheri twahoya ũndũ ũcio tũgwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahona twĩtĩkia. Amen. Tuoyo mũtaratara ũrĩa tũkũrehe. Haya, bata nĩ mũrore kamera hau ndũkahunjie kamera handũ ũngĩthũkia ambĩrĩria ikũrehe. Tũkũrehe haha. Ũkorehe njĩkĩra rwĩmbo rwakwa hau rũinage. Arabu aini arĩa me gũkũ ũbange nyĩmbo ciao hau. Nĩwega DJ nyĩmbo cia aini arĩa me haha nĩgetha Karangũ aingĩre. Ũkogĩre nĩgetha nyambe ndĩmũbange. Ambĩrĩria rwĩmbo ndĩkĩinage rwakwa ũcoke ũbangĩre nyĩmbo ici ingĩ weka bori andũ matiga gũthiĩ nja Okay, abarugamire uguo ndenda kumubanga tondu Karangũ nĩ gũkinya arakinya
nigetha maundu makorwo me mega. Haha chairman muri mwena uyu haraikarageria gitio kwi hamwe ni mukubanga mutikaigue thina ndakena ndona cio raini nä kirie ä yo haha haraikara ageni enda kå må banga nä na ndä na må no andå a kanitha tarä inyuä mwä haha inyuothe korwo no må hote kwä ehanje njora nä ciabangwo itä hau ngå njiri itä ici nä ciaki nä kä tabanga itä ici haha ihå rä itä wega na gå tigio njä ra banga nä niä må nene